I was a role model to her. Digana ngo higo ugo hana. Unda isinde mutuku pio. No higo yorenga na karaka moira na akenyenda ndiko na mwitu munini wena ushamba wa kuhujia kiwo na no njuge muhuro wa liwa tigani wa family ona maipie haha kama niko na rafiki wa karibu hata wale wanatuonaga kwa mitandao release at the world there is a gay kakano do the chekana despite when moini de muhujia wotikoro no horo tunago wadiri with one another na gikenera ile to lori ata kata wa JCM dagire na gituro gokonelis ondo mando matoi na tona kamana to hura kuri mitandao ni JCM nilizi wadwalire to lori mora to miaka mingi na ni mora ata tuidogo ni mora ata tukana na ria ni mora ata tuendana na ukiona wena mora ata wakunya 27 na 2026 na tutire twakiranira na tulitumia ona ile twalini tutire twarua by any means and should hear ogo ni kuba such a darling na ndire mugeni kwao utire muno itoe kwao na ngale mara kinyo na tade mugeni no ni dorete boko jari okiabu dorete boko Nairobi dometwa na ikule bishop kuri ande mwaka wa gatatu ni tondu wa kuhunjia injili na compassion beralize kogea na thayo no gea na hinya withini wa mwathani kihotithagio ni uhoti wake na ngore okoro no wali andu me hakuhi nawe cũthĩrĩria andu aya tu na arĩa makoretwo magĩũka kũmaritha mamwagũrũkire and more to that you are boss si boss wenyu wanakaa hivyo can you agree to that si boss ainge ona thegio gĩkuũ ona ũndũ mwega kare waneka launch niĩ twokire kũmenyana na Liz JCM na nĩko twamenyanire na Ndama na niĩ Ndama ona rĩrĩa twana nũrũ nĩ wĩkire ndehera gũkwenda na ndigatigana Ngai nĩ mwega tondũ nĩatũrehire thayũ nĩ tondũ akorwo kwa mũndũ ũcio ũrũgamaga nawe mahinda mothe no tone about money nĩ Ndama na rĩrĩa ndathire Naikuru ndĩkũrĩa JCM itoe kũrĩa Gambia kwambia kanitha na gũtirĩ ũndũ ndoĩ na konda gĩkwaka nĩ mũhunjia Ndama supported me and my family mũthuri wakwa arakoretwo akĩruta wĩra kwa Ndama Mobile Spares the manager kũrĩa Naikuru koguo niĩ na mwakona na Ndama ona twĩ mbica-inĩ Ndama nĩ tũrĩ karũgano tũtwaranĩte na Ndama nĩ ngwendete ndakwĩra ũguo tondũ ndona nginya andũ a Naikuru nĩ matwĩrorera na JCM and all of us kwĩra nĩ gũkũrutĩra ngũbia na ngũtĩe mũno nĩ kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka bosi aingĩ matingĩũka bosi aingĩ nĩ marĩ irathi bosi aingĩ matingĩonekana but may God help us tũgũtũkie nake Ngai arogũtũria matukũ maingĩ Ngai aromũrathima na mũrathime inyuothe nĩ gũka reke itume kiugo kĩa Ngai ndagĩka nini thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 maandĩko ma Ngai maroiga na rĩrĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Lazaro watũũraga itũũra rĩa Bethania na rũgano rwa Lazaro ti rũgeni mũno na ithuĩ nake nĩ arũarire kũu Bethania nĩkuo Mariamu na mwarĩ wa nyina Maritha matũũraga mũhari wa kerĩ ũyũ nĩ Miriamu ũrĩa waitĩrĩirie Mwathani maguta marĩa manungaga wega agĩcoka akĩmũgiria magũrũ na njuĩrĩ yake Mariamu ũyũ arĩ wa nyina ũmwe na Lazaro ũcio warĩ mũrũaru mũhari wa gatatũ Miriamu na Maritha magĩgĩtũmanĩra Jesũ akerwo atĩrĩ Mwathani mũrata waku nĩ mũrũaru rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma Lazaro akue no nĩ wa gũtũma Ngai agocwo nĩgetha mũrũ wa mũndũ akumio Mwathani Ngai arogocwo Bwana asifiwe ndio mpendo ni kuga imeni wewe twamenyire 27 ngeruta wĩra kwa wagotho kũrĩa Simba Center God bless you rũgano rwa Lazaro ndambĩrĩria na kuga ti rũgano rũgeni na ithuĩ either wĩ mũhonoku kana itarĩ mũhonoku no Bible nĩ tũtaragĩria gatũra kwarĩ na mũrata ũmwe wa Jesũ taiga mũrata wa Jesũ ithuĩ tũrĩ arata a Jesũ by the virtue of salvation and by the virtue of faith but Lazaro arĩ mũrata wa Jesũ uso kwa uso tũrĩa tũkĩnde haha aingĩ magoka courtesy of Ndama na angĩ magoka marĩ arata a Liz ũguo noguo Jesũ na Lazaro matiarĩ arata kwĩranĩra matiarĩ arata mitandao matiarĩ arata kũiguanĩra kwĩ mũndũ etagwo Lazaro kwĩ mũndũ etagwo Jesũ in actual fact maandĩko maigaga Jesũ nĩ angiaga nginya kwa Lazaro kũnyihia hwaĩ koguo nĩ kuga andũ acio marĩ nĩkĩ nĩmoimeranĩtie ngoro tondũ rĩrĩa andũ marathiĩ kũnyihia hwaĩ tũrĩa tũkire no ngoro no macakayarĩ no tũgũikora tũkĩnyumanĩra tũkĩrĩanĩra ũguo nĩ kuga nĩ ta mũrũ wa thoguo na mwarĩ wa thoguo ona harĩa ũngĩkorwo ũrerereka ndũngĩtĩkĩra gũthirĩrĩkĩra hena mũndũ mũnyihagia nake hwaĩ na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ Lazaro ũyũ nĩgetha maandĩko
tuonia olikuorata wa Lazaro na Jesu kana wa family ya Lazaro na Jesu tondu maneko maiga na Lazaro yo ale na ale ani na Eli omwe etagwo Mariamu na makaiga maneko oria waitereirie Jesu ke maguta mare manungi wega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hiyo wakati wanataka wate kule kwa Lazaro na ni ale moro muno na ni ale nani ale ani na Eli Maritha na Mariamu oria waitereirie Jesu maguta manungi wega na maitereria magoro make aitereria Jesu maguta amuhurire na njwire thaka gukira ici cito turekira cia barathi na no njega tonira tumato thakare. But their hair was so natural. The Israelite women were so beautiful naturally. Na kwa maandiko magathi na mbere na kugatiriri ati Mariamu magitumana to Jesu ndari hakuhi athi akerwo murata waku Lazaro ni ekete atia kajigwa na tothoma na Bible ndakuite murata waku Lazaro ni ekete atia ni arwarite. So what did you okay tutire kanitha inire kende ngana gikoyo or expect Jesu afatie gweka atia erogo okiro murata waku ni murwaru ni togo turamenyire na nikukenera Ngai tondu andu ingine tutite kona mami wa Liz murwaru tondu ndwari ya turirira koguo tutinoka kumuhe mahua ari o mukuo okiro murata waku ni murwaru ni na ni mundu nyihagia hwai nake ri ni mundu murianagira nake kule Simba Center ri kana taoni ri kana guko Blue Spring ri ogeka atia ine tikotengera goje ko mwana goje gwete kambu otore turetirwo ni Liz ona tatu tumeire marwa rira tuonia tu Facebook actually ni ndonirie tigete ndagika ithatũ ndũgame kũhunjia ũyũ pia wakwa kira kĩndehera mbica Facebook ngĩmũra mũthĩ kwa kũhiga wakwa kĩgerania nĩ ũmũthĩ tondũ nilishtuka tondũ twarĩ nao na ndama on Saturday night twatiganire nao thaa 2 cia ũtukũ na ikũmi na tũgĩtigana nĩmekũinũka. Then on Sunday ndigĩtie ndagika ithatũ ndũgame ũhunjie actually mũthĩ wakwa njeteire uninvite ngiona ndonio mamu wa Liz bica-inĩ ngiona nĩ akuona acokokire nja ndikiahotire kũrũgama pulpit nĩ kũhunjia ngĩthiĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria nĩkĩ kĩu ndona wandĩka Facebook nĩkĩ gĩatũmire ndeng'ere kuma nja ona njetereirwo ndagĩka ithatũ hunjie nĩ tondũ wora tũrĩa twĩtanĩtio kĩ nake. Koguo ũguo nĩguo Jesu atũmeneirwo na arĩ ani na ma-expectaga Jesu oke with immediate effect. Nĩrĩ wakorwo nĩ ũndũ ũreterera mũrata oke nĩrĩ wakorwo na ibata ũgeterera nginya mũndũ wanyu oke ainite na inge gũkũ mwanakoro na magongona na twanona mama disappointed nginya nĩ andũ hakuhĩ mũno twanekora na maũndũ ta maya magĩkuo twanekora na kũhingũra nyũmba no ũgakorwo andũ arĩa wĩrĩgĩrĩire arĩa waiguaga o nĩ my godfather my godmother my god brother atĩ atarĩ ho ndirĩ kamiri mũndũ ũcio ndanoneka. Rĩrĩa mũndũ ũcio anagarĩ wĩkaga atĩa wananiria matwekana aje waza siku hizi ni kunoma sana murata waku angĩkũfail na nĩkĩ ithuĩ twaria ndama kĩroko tondu nikũbangĩte gũka ũmũthĩ tondu watu commitment twa kanitha na igongona ni manari rũciũ no kama kalizi ndateria na igongona ni nĩbatiĩ gũthiĩ kũhunjia ya kũiyũkia mwana no tondu ndinatungatĩria angĩ ndatĩra twerana na maipie atige gwake na niĩ ndatiga mũthuri wakwa nyũmba arore ciana tona ingĩkua citingĩaga gũkũra na tondu twekarie mwe tutire igĩrĩ nĩ tũikĩra matatũ cia moroi kumia na mũgwanja na ikuru twakinya Nairobi thaa 11 mathaa mau mothe tumabara nĩ tondũ wa thogora wa ũrata ĩrocio mũriganĩtie thogoragĩra ũrata mwĩre no mũkĩkaga gũkinyanĩra ũrĩa wendaga ndũmwĩre ũguo no mũkĩkaga gũkinyanĩra ũrĩa wendaga tũkanae gũkua ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Reke tũigua ũrĩa gwathire maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩrĩa Jesu akinyirwo nĩ ũhoro taigua ũrĩa Jesu oigire atĩ rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma Lazaro akue no nĩ wa gũtũma Ngai agocwo nĩgetha mũrũ wa Ngai akumio. That was good. Verse 5 na rĩrĩ Jesu nĩendete Maritha o hamwe na mwarĩ wa nyina ona Lazaro. Koguo rĩrĩa aiguire atĩ Lazaro nĩ mũrwaru akĩnina mĩthenya ĩngĩ ĩrĩ kũu arĩ. To the contrary atĩ Jesu nĩendete Mariamu na akenda Maritha na akenda Lazaro. Koguo rĩrĩa aiguire nĩ mũrwaru rĩ handũ ha athiĩ rĩ nĩkĩekire akĩongerera matukũ make kũrĩa rĩ. Ingekuwa ni wewe na Yesu leo
ungemuongelesha? Sidi angekuwa na trend kwa Facebook, sidi angekuwa kwa Twitter na WhatsApp na kwa Twitter. Tunapata wote maana ngine tokiki yule the status ile. Duganye huwa. Akile huwa toka kile na patience. Na Yesu ni igatualie no pia kona hao. Lazaro ngane yako hoshiki yao. Kai kwenda kweli aterere woni na mwana wende vitu. Nemo no tofatara kai mono na ne tofatara ngando. No kai age gotomana ihidare ya turenda. Ne toto kai eka maodo ihidare ya lekete atia. Riagereire na tunawaterere ne mateko. Kaita hiyo hanga na tasharagero. Either he comes at the time you need him or he does not come, he remains to be God. Akatotolelea yuoke anambia kwa ndio ndani Yesu kanalia de Joan. Ndio kutengelea tengelile kwa alizi. No, Yesu agetolelea matuko make me lakini aruto makimaka. Otarato na koro tufatana nete, modocio mufatanete muno. Ringi wana fatana na muthuri waku korania mena athuri. Twanona mundu kinyarwanetie mwana, ugatindokira muthuri ukatutwara mwana thibitari akaga guka. Ukarakara, ukatuna, mukabia bara maybe ekali to divorce. No kai agiririe oke tondu ngairie kwendaga egocirie thiini wondu ucio. Nigetha umenye ti muthuri waku utumaga maundu maku magirire. Ti mutumia utumaga, ti mwana, ti muhunjia, ona ti politician. Praise the name of the Lord. Uga yemeni. Mama unanyeta. Alia mota ni mwanya na mother ni awasho. Verse 8. Verse 8. Na make mucokeria make muratire. Acele ntomera mwathani. Morutani. Githeto matuko manini mandiru kumarire Ayahudi ako marenda gukuhura na mahiga na rikurenda gucoka kuo. Yani hado ha Yesu aje kwa Lazaro. Azoka kundu arenda gukuhurwa kuwe. Kogo wanafunzi wakamshangaa. Biblia inasema hivi, nake Yesu akiwa atiri. Githe muthenya ndukoragwo na mathaa 12. Mundu o wothe uthiaga muthenya ndahingagwo. Iracio muringanite wemenyeria guthia muthenya. Mwire mwemenyeria guthiaga na utheri. Tondu mundu thiaga muthenya, mundu wigaga maundu make utheri-ini ndahingagwo. Mundu umenyete Ngai, mundu twaranite na Kristo ndahingagwo. Either people come or they do not come. One thing I know that Jesus will be present. Jesus no alioka. Anatoa hoka. Anatoa mokorehera. Anatoa hoka hoka mugongo. Jesus no alioka. Na nikiwa maana kama watu wala Yesu akimena tiriri. Onathia na muthenya tondu Yesu niwe utheri. Kwa hivyo mkiwa nami hakuna kitu kitawakwaza. Tunatekera kuhengwo niki. Ni tondu ni twari president ithenya ya Ngai na ithenya ya. Hapo naenda ile adori. Verse 9, verse 10. Ende mundu uria uthiaga utuko ni ahingagwo ni tondu ndari no theri. Yesu agithie na mbere kwaria akiuga atiri, Murathani Lazaro ni akomete na no kuthie kumukiria. Na ariko makimucokeria atiri, akorwo ni gukoma akomete ni ekuhona. Kuri maundu mangi turagerera toto gikuo. There are some challenges. Tumesina ngo zihana tari gukua. No